John Mwangi Kĩng'ori aarĩ meya wa Nairobi kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ, no ngumo ya wĩra ũrĩa arutire ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩngĩriganĩra, na mũno itemi-inĩ rĩa kũhe mũciĩ ũyũ mũnene wa bũrũri riri. Akiwa mtoto mdogo. Nginya gũkua gwake, arakoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtigĩrĩra matũũra matiganĩte ma Nairobi nĩ mambatĩrio ikĩro, na oho no arageragia kũbanga taũni ya Nairobi ũteti-inĩ na ũthii-inĩ wa na mbere, mĩbango ĩrĩa ahũri a biacara maganĩte hĩndĩ ya wathani wake. Seneta wa Nairobi Johnston Sakaja akiuga wathani na ũtongoria wa hĩndĩ ya Meya Kĩng'ori ndũngĩringithanio na wa rĩu ũhoro-inĩ wa kũiga thayũ wa Nairobi. Kama mnakumbuka vizuri, kama mnakumbuka vizuri, I was actually his competitor at some point. Si ni kweli? Hata mimi nilikuwa nataka kuwa governor wa Nairobi. Na vile aliingia pia akaanza vita na mimi day one. Because I used to ask him questions. Because I know very well the needs of the city. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi ũrĩa warĩ minista wa thirikari cia matũũra hĩndĩ ĩyo akiuga nĩ gwakoragwo rĩera rĩega rĩa mĩrutĩre ya wĩra ũkĩringithania na rĩu, gũkũ akĩmenereria ngũĩ iria ikoretwo kuo mĩcemanio-inĩ ya ũteti. Let us make sure the economy is stable. Let us make sure the politics is stable. Tusigawanye watu kwa njia ya kikabila. Agenda yetu tukienda mbele must be number one, economy. Number two, economy. Number three, economy. John Mwangi Kĩng'ori akuire tarĩki 22 akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ ĩmwe Nairobi na ahurũkĩtio mũgũnda-inĩ wake itũũra-inĩ rĩa Kamĩtĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.